Nidakunyita ugeni o ringi thiini wa tabarira ya kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura kiumia giki tugukorwo tukiaririria uhoro wa implant. Ririkana kiumia kiu kirari ho na kiu kingi twakorirwo tukiaririria uhoro wa kubanga uciari tukihuthira coil. Riu rita riri turatwarithia na mbere ndereti ino tukiaririria uhoro wa implant. Na kirathi-ini o kio muthi twina ndagitari Cyrus Kamau Mumbura uria guthie na mbere na gututara uhoro wa uria indo ici irahuthika na muno makiria umuthi tukiaririria uhoro wa implant agitwira ni haikiragwo ihuthikaga atia side effect otogotwaririria uhoro wa coil akorwo agitutwara ikinya gwa ikinya nigetha tutauko ni maundu maya gacokia ngatho ni undu waku ni uria ukoretwo kirumirira kirathi giki na ugakorwo kiuria ciuria kuria ningi tugukorwo na segment uria ndagitari agukorwo agicokia ciuria ici ciothe ni undu waku we mwiroreri gakunyita geni ndagitari Kamau uhoro waku thengi muno uhoro waku Karo ni kwega biu thengi muno tutiagicoka ringi niguo umuthi turaririria uhoro wa implant na ndikwe kana ndiramita uria kwagirire twire implant ni ndu na riria gwakinya niyo kuhuthirwo ri ikiragwo ha mwiri-ini wa mutumia. Implant ni njira ya kubanga uciari na ikiragwo guoko-ini kwa mutumia guoko kwa iguru haha uguo mwena wa na thiini guoko kuria mutumia atahuthagira meaning akora mutumia ahuthagira guoko kwa motho ikira guoko kwa urio okwa ahuthagira guoko kwa urio ikira guoko kwa motho ni hari gitumi kio guo kiagandagia guoko rigathagia guoko ni undu wa guoko kuria dominant to ni kumumbaga muno ri rimwe ni koraga ni undu wa movement nyingi haya ndagitari thiini wa kirathi kio muthiri ukwambiriria na gutwonia implant kana nyambe ngurie ciuria ni gucoka tuonie kiu niki tambiriria na uria ciuria haya na ota uria ndakuritie uhoro wa coil no atwirite coil mutumia ni uka thibitari angikorwo ari na maundu mangigiririria ekirwo coil ni eragwo ni ndagitari wake gwakinya ni implant ri ni kuri mutaratara ta ucio uria mutumia agirwo kurumirira amenye kana ni nwekirwo kana ni maundu mariku mangituma ndagekirwo. Reke twambiririe tuge atiriri implant ri ni mithemba thiini wa bururi uyu twina mithemba iri twina kamwe kena twiri na twina kamwe kena kamwe karodi kamwe mutumia oka ciothe irutaga wira undu umwe mutumia oka ri ni akiri maundu maria mangituma tuge tumutware ikinya gwa ikinya tumenya kana oni ekuhuthira kana ndangihũthĩra gĩtũria maũndũ marĩa mangĩtũma mutumia ndakahũthĩre implant implant ĩno rĩ ihũthagĩra ikoragwo na hormone karodi kau gakona gekĩrwo hau thĩinĩ wa ngothi rĩ kariricaga hormone kahora thĩinĩ wa mĩaka 3 nginya goka gũthira gathira thutha wa mĩaka 3 koguo kwĩ maũndũ marĩa mangĩtũma mutumia ndakahũthĩre implant kindu kia mbere atumia me thina wa ngoro ndu wothe wina thina wa ngoro ndangĩhũthĩra implant andu aya mena thina wa ini tukanya hormone iyo toga ni hormone mwisho ndigagĩrĩria ini-inĩ niho erutagĩrwo niho ĩthĩagĩrwo nigetha ĩrutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ mũndũ wothe wina thina wa ini ndangĩhũthĩra ndu wina thina wa ngoro ndangĩhũthĩra mutumia wothe wina thina wa nyondo mundu anakorwo na cancer ya nyondo kana uibo wa nyondo ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra niki ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra implant because ririkana tugire ni hormone ĩriricaga hormone ĩtagwo progesterone hormone ĩtagwo progesterone rĩ nĩ ĩtũmaga uibo wa nyondo ũgakũra na ihenya ndũngĩkorwo wĩna cancer no ĩtũme cancer yaku ĩkũre na ihenya kana ĩrurumuke ũngĩkorwo wĩna uibo no ĩtũme uibo ũcio ukure na ihenya andu acio the mena uibo wa nyondo matigĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra na ndagitari atumia nĩ mamenyaga ũguo kweli dikio turakĩmera ini kĩo turamera nĩgetha mamenye matiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mutumia wothe wanagia clot either nĩ gĩthũri mahũri-inĩ make either nĩ kĩongo either nĩ kũgũrũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra implant tondu hormone iyo nĩ ĩtũmaga wongerereke risk ya kũgĩa na clots ũngĩkorwo nĩ ũrwagĩa ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra kindu kĩngĩ
mutumia wothe wanagia stroke. Stroke ni ya clot, kugĩa na clot ya mutwe kana mukihomo kahinga thĩinĩ wa kĩongo ukagĩa na stroke ya gũkua mwena ũmwe. Ndagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra indo ici. Then kwĩ mĩrimũ, mũndũ wĩna mĩrimũ arahũthĩra ndawa kwa ngerekano. Mutumia ena HIV ni ananyua ndawa cia HIV. No nginya akorwo akĩnyua ndawa tondũ kĩrĩa tũretigĩra nĩ ndawa icio cia HIV. Tondũ itumaga hormone ĩyo ĩthiĩ thĩ. Koguo implant ĩyo ndĩkũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Kwa mutumia ena HIV ũrahũthĩra ndawa cia HIV. Mũndũ ũrahũthĩra ndawa cia TB. Mũndũ ũrahũthĩra ndawa cia epilepsy. Epilepsy nĩ mũrimũ wa gĩbaba ũrĩa wa kũgwa. Ndawa icio ciothe nĩ itũmaga implant ndĩkarute wĩra wega. Mũndũ wothe ũrahũthĩra ndawa hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmwerethera nĩ ndĩrahũthĩra ndawa. Tondũ kwĩ ndawa ingĩ angĩkorwo akĩnyua cigirie ekĩrĩrwo kĩ implant. Koguo ndũkahithe ndagĩtarĩ ndawa iria ũrahũthĩra. Reke ngũcokie thutha hanini ndagĩtarĩ ũtanakinya gũtwĩra rĩu angĩkorwo mũtumia ndena mathĩna macio na gũtuĩke nĩ agwĩkĩrwo rĩ, tũcokie thutha hanini hau ha clots. Tondũ niĩ kawaida ũguo ndĩrĩ ingĩmenya atĩ ndĩna clot. Reke njũrie on behalf of andũ angĩ aingĩ, clot ĩmenyekanaga atĩa atĩ ndĩnayo? Ũkĩgĩa na mũndũ wanagĩa clot nĩ oĩ. Tondũ gĩkorwo Kenyambia na ya kũgũrũ. Clot ya kũgũrũ ĩpresentaga na ruo rũingĩ mũno haha nyarĩro-inĩ, haha kabu-inĩ, ruo rũingĩ mũno. Koguo mũndũ ũcio ndangĩriganĩrwo. Na clot ĩyo nĩ ũndũ wa ruo rũu no nginya kũbocio ũthiĩ thibitarĩ tondũ ruo ndũngĩhota gũkirĩrĩria. Koguo mũndũ amenyaga ena clot thutha wa kwĩrwo gũthiĩ thibitarĩ, ekwo mbica yonanie clot ya kũgũrũ. Oka gĩthũri rĩ, clot ya gĩthũri yũkaga na ruo o ta ĩrĩa ya kũgũrũ, na kũigua ndũrahota kũhuhia, kũigua ta wĩigĩrĩirwo kĩhiga. Wathiĩ thibitarĩ wa diagnose na clot, koguo nĩ ũkũmenya nĩ clot ndĩrarĩ nayo na kĩongo taguo. Kĩongo wakĩgĩa na clot ya kũgũrũ ndũgwĩ paralyze mwena ũmwe. Koguo nĩ raithi kũmenya. Nĩ raithi kũmenya na no nginya ũkorwo nĩ wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ warĩ na clot. Ti ũndũ ũgũikara atĩ ũguo wĩciria wĩna clot. Na ndingĩikara tu nayo itagũturwo nĩ handũ. Clot yoka handũ no nginya ũmenye. Haya, thengio ndagĩtarĩ nĩ ũndũ ũguo. Na hau nĩ ha bata hau atarĩ ũhoro wa hormones na nyondo. Tondũ ndanaigua andũ mathiĩte thibitarĩ ndagĩtarĩ akamera mena thĩna wa nyondo ũkĩũrio nĩ ũhũthagĩra mũthemba ũrĩkũ wa kũbanga ũciari, ndanaigua. Ko nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũthereria hau. Rĩu gĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndakinya gwĩkĩrwo nyamũ ĩyo na watwĩra ina type 2 harĩ ĩrĩa ina rod cigana? Nyamũ ici rĩ, kengũhe kahistory kanini ka implant. Implant tene rĩ ciakoragwo arĩa mekĩragwo tene rĩ nĩ megũkwĩra mekĩragwo tũrodi tũtano. Rĩu wĩkĩrĩtwo tũrodi tũtano guoko-inĩ rĩ, kwarĩ na ruo nĩ rũingĩ, nĩ uncomfortable, hormone nĩ kũregulate yarĩ hinya, makĩ-improve, makĩrehe rĩu ya tũrodi twĩrĩ ta tũtũ, ũguo tũrona twĩ twĩrĩ. Rĩu mwisho rĩ nĩ mara-improve rĩu mena karodi kamwe. Rĩu thĩinĩ wa bũrũri rĩ tũrahũthĩra tũu twĩrĩ, no outcome no ĩmwe. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndakinya gwĩkĩrwo tũmĩtĩ tũtũ twĩkĩragwo ha na ngwĩkĩrwo ng'onetio kana ngĩiguaga. Na tiguo yandĩ tondũ nĩ nyendete kũria ka mũndũ aragio ekĩragwo muoyo. Ndũkũgonia atĩ biũ, ndũkũgonia atĩ ũkue biũ. Ũgonagio hau rekĩrwo o hanini haha guoko-inĩ haha thĩinĩ, tauga nĩ guoko mwena na thĩinĩ, na gekĩragwo just thĩ wa ngothi hau thĩ. Ũgatemwo ũrĩa gekĩragwo ũtinagio hanini haha. Ĩno ndũtinagio, ĩno ya twĩrĩ rĩ ũtinagio hanini o haha. Ũtanatinio rĩ ndũgũgĩthambio, haharĩrio hekĩrwo ndawa ya kũgandia o hau hagatinio hanini. Alafu ukĩhũthĩra kanyamũ gaka rĩ ĩkaingĩrio thĩinĩ wa ngothi na kanyamũ gaka gagatindĩkĩrĩrio hau thutha-inĩ wa rungu wa ngothi twĩ twĩrĩ. Kau nĩ ka mbere. Tũtũ twĩ twĩrĩ ũgatũgũikara mĩaka igana? Mĩaka cierĩ, either nĩ ũrahũthĩra ĩno ya kamwe
kanene ya twiri tuikara miaka 3 okay kamwe koguo gaka ari mundu ahuthira gaka kuingiria gaka kaingiria thini wa ngothi hatikirehaga ndie koguo ndukuigua ruo kaingiria nako gaka goka na kinyamu giake gya kuingiria kanyamu gaka urona ri ni inserter na kanyamu karodi ke haha thini koguo ndatwahingura ni ngukuonia one kauma niko gethecaga kaingiria hau thini hau rungu no hindi ni ukiganditio koguo ndire na ruo wekirwo ri thini watha gwikirwo ri ni heki gwikirwo karembeko ni handu hanini muno ni gwikirwo karembeko acoke hona ka bandage aino kari agio no wikana kanyamu kaumie thiku 3 uteukaruta itakuohora nigetha karonda kahone thutha thiku 3 wohore na itakuhitiriria mai no tekuitiriria mai hatigaitiriria mai na ndukohore thutha thiku 3 wohore urute karembeko then urore kana ni haibu koti haibu endere na muturira waku akorwo ni haibu wagiriwo ni gucoka ungina haibu ni haratura kana ni harita mahira ni wagiriwo ni gucoka kana ni kaumite rimwe ni gacomokagira o hau ukore ni gathunditie gakauma ni wagiriwo ni gucoka mutumia hindi oni akuheo dawa cia ruo kana ainuka haga ndukari hatigukorwo na ruo na hanini guoko kuu ni akudutithia thiku icio 3 wauga ni egũkũresti hanini no ndangĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra wake haya ndagĩtarĩ kuma rĩu thaa ici rĩ nĩ ndekĩra nyamũ icio tuge tũmĩtĩ tũtũ kana implant ĩno ĩkwambia kũruta wĩra rĩ no nyonane na mũthuri wakwa kĩmwĩrĩ thaa icio na ndigĩe na nda tondũ ĩkĩrĩ ya kũgirĩrĩria ũciari rĩu rĩ nĩ ngũgũtarĩria scenario 2-3-4 he mũtumia ũgwĩkĩrwo hindi ena kahinda ukikirwo implant wina kahinda ri thini wa kuma kahinda kamberia nginya thiku 7 ri no onane na muthuri immediate protection immediate ndwina thina ungionana ungikirwo thutha wa thiku ya 7 ri wagiriwo ni gweterera thiku 7 tekona na muthuri waku no korwo no nginya mwonane nake kana mwenda waku ri no korwo no nginya mwonane nake ri uhuthire condom tondu ri mugitire 7 after periods jagira gweterera thiku 7 nigetha korwo kiruta wira nigetha yambiririe kuruta wira wanyita koguo tauga wekirwo ri ina period thiku 7 within tuge thiku wa period yambiririe mothe utare thiku 7 hari iguthirira wekirwo thini wa thiku icio 7 we protected no immediately thiku 7 ciathira wagiriwo ni gweterera thiku 7 utekuna na mwendo waku kana uhuthire condom tondu yamugia ikwambia kuruta ira thutha thiku 7 no nginya umehe thiku 7 haya hiyo ni scenario ya mbere okay nikugerete scenario ya keri mutumia ni aheo kana aheo kana ri enda kuhuthira implant na wekirirwo thini wa thiku 21 21 acha kugia mwana angikirirwo thini wa thiku 21 ri ikuruta wira immediately koguo no ikirirwo thibitari agia mwana akirirwo hau ainuke mwikire haya ntugithii na mbere na scenario ingi scenario ya gatatu ni mutumia ni ohanda na ni auma na ni arenda gwikirirwo kuhuthira implant no ahuthire immediately tamwa then aikoda na huthira immediately thini wa thiku 7 ri no ta hindi ya kahinda eterere thiku 7 nigetha ajirie kuona na mwendo wake kana thini wa thiku icio thiku 7 ri ahuthire condom then scenario ya mwisho ni mundu urenda gucenjia kuma family planning ya pills mundu aranyua gatembe nenda kuhuthira implant agirirwo ni gwikirirwo thiku ya mwisho ate ameria gatembe ka mwisho ri niguagire ni gwikirirwo atakurugiriria muthenya ikuruta wira immediately
no eko ni arugiriria muthenya ri no nginya eterere thiku cigana mugwanja. Okay, thengio. Ta njira atiriri ndagitari itanathii hari gukuria uria irutaga wira na utanatuonia ici wina cio ri ndanona atumia aingi after nituge twi mweri wa January ugicamania nake mweri wa gatatu ri hihi ndugakorwo ukimumenya one ahota gukorwo ongereire kiro muno kana ahinjite muno kana hihi ni arahuma tundu tatu uguo hari undu tuwe ugutungana guo kana hihi ni agiire na thundo uthio kana ngothi yake kiagira makiria tatwira maundu maya mokaga niki ni maundu mariko yani mutumia agirirwo kwirigirira changes thiini wa mwiri wake iria cingiukania na implant ni ririkana tugire ni hormone tugire implant ikaragwo na hormone koguo oria hormone ciriakitagira mutumia ri oneno no ikuriakitire uguo no ti kila mundu uriakitagirwo ni hormone ino itagwo progesterone koguo ni kuri ciitaga side effects ni kuri side effects ingionekana hindi ya mundu arahuthira implant ni kuri iria common na ni kuri ria iria itaonekanaga kaingi iria common mutumia arahuthira implant aingi ni mongagirira kiro kana ni arongerera kiro muno angi ni mateaga kiro na kuri majority of them maikaraga uria marari kindu gia keri ni tumaga mundu akaigua ngithiurura kana kuigua gutahika kana kuigua nyondo ta cie nyimbu kana kuigua ciina ruo mithia-ini ya nyondo andu angi ni magiaga na kuigua matekwenda kuonana kimwiri angi makaigua me dry icio ni very common ni indo cionekanaga common angi ni magia na pimples angi ni mekugia na rash then after a while rash ika disappear then kuriria rare iria itaonekanaga muno kuongerera atumia ni mongagirira pressure one mundu ni arongerera pressure igathie iguru kagia na clot ira tugire kuri ma develop clot kuri ma develop kindu gitagwo varicose veins mikihe igatundirira maguru-ini icio ni imwe cia iria ria andu magiaga nacio ta njira atiriri ndagitari tondu ni kiuria andu meyuragia ri is there an explanation as to why mutumia arongerera kiro arongerera niki kiu kirahanika thiini wa mwiri wake kiria ikaga ri hormone ino ri hormone ino itagwo progesterone ri no hormone iria ikoragwo hindi ya mundu ohete nda hindi ya mundu ohete nda the dominant hormone itagwo progesterone koguo ongera atumia igiria mohete ndari ni mongagirira kiro niki tondu hormone ino itenda kumeki mundu retain a lot of fluids koguo retain a lot of fluids ri na fat ri kona ni aja kuongerera kiro njira atiriri niki kingituma otoria ndakuritio horo wa coil niki kingituma gutuike nyamu ino ni aregana na mwiri wakwa niki kingituma implant tuike riu ni kurutwo kindu kia mbere kiria kingituma implant irutwo ni ungioha nda wina implant no nginya irutwo kindu gia keri ni ungigia na clot kuguru-ini ungigia na clot kuguru-ini implant no nginya irutwo kindu gia gatatu ni pressure yaku igikorwo ni irongerereka na gikiro kia iguru kindu gia kana nya ikorwo ni uraura muno atumia mangikirwo implant ri amwe ni mauraga muno no majority of the women period ni kura yuraga ugo ni gugo da kuria tondu ingitugwa maga period ni kura ciuraga tondu tugire hormone iria i thiini wa implant ni tere ya mutumia ohete nda koguo imimikaga pregnancy ifikaga pregnancy koguo mwiri ugeciria we ni wohete nda koguo igikorwo ni uraura muno ni tumirutaga kindu gia kana no undu mwe na uria twikirire ni gugutariria horo wa kuruta uria rutagwo kindu gia kana ungigia na lump nyondo-ini no nginya rutwo kana ugia na cancer ya nyondo no nginya rutwo kindu gia kana ungigia na thina wa ini to tugire dawa ino irutagirwo ini-ini ni irutagwo gateo thiini wa mwiri
koguo maundu macio mangĩtũma arutwo kĩndũ gĩa kana gĩa gatano kĩrĩa gĩtũmaga arutwo kana gĩa gatandatũ nĩ yanina mĩaka 3 yanina mĩaka 3 ũmenya ndũrĩ mũgitĩre koguo ingĩkĩria ihinda mbere thutha wa 3 years nĩ kuohanda ndagĩtarĩ ndanaigua andũ makiuga atĩ maikaragwo makĩĩroraga kana tũmĩtĩ tũu tũrĩ ho atĩ nĩtũragĩra mwĩrĩ-inĩ nĩma na kangĩũrĩra gathiaga kũ na gethagwo atĩa thengio kĩu nĩ kĩega karodi gaka rĩ koraga ririkana tugire gekĩragwo just beneath the skin rĩmwe andũ nĩmekaga mahĩtia magakaingĩingĩria ingĩra rĩ na nĩ ũrongerera kiro rĩ gathiaga gĩfunĩkagwo nĩ maguta agathiĩ na kũu thĩinĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa gatũmaga kore gũkorwo gatekĩrĩtwo wega kĩndũ gĩa kerĩ activity ririkana tugire gĩkĩragwo gũkũ kũrĩa ũtararuta wĩra nako mũno nĩgetha gatiga movement ndĩgateme rĩu gĩkorwo mũndũ ũraruta wĩra mũno naguo kũu rĩ nĩkaingĩraga na kũu thĩinĩ karutagwo atĩa kangĩũra rĩ ũkorwo ndũrakaigua rĩ nĩ mbica ĩhũragwo kũhakikisha keho na keha most likely gakoragwo haha kũingĩra ona kũu thĩinĩ maguta-inĩ na no gathiĩ part ĩngĩ ya mwĩrĩ gatingĩthiĩ part ĩngĩ gĩgũkorwo oro hau koguo kaingĩra na hau thĩinĩ rĩ kahũragwo mbica gakoneka harĩa karĩ gakĩrutwo okay nĩ tuge gatiũrĩte na mĩaka 3 nĩ yakinya ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthira karutagwo atĩrĩrĩ o ũrĩa gekĩrirwo rĩ noguo kaumaga hau kaingĩrĩire rĩ hagakĩharĩrio hagathambio hagekĩrwo ndawa na hagathecwo cindano ya kũgandia okorwo ririkana kĩa igũrũ wa ngothi koguo hatinagio hanini he kanyamũ ga kũingĩrio gakarutwo gakauma okorwo wĩna twĩrĩ gakarutĩrwo oro hau arabu gwekĩrwo karembeko na gakohoka bandage ũgaikara thikũ 3 ũrĩa tugire ũtegũitĩrĩria maĩ thikũ ya gatatũ ũkohora kĩronda okorwo gĩtirĩ na thĩna rĩ ũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre na no ũrutwo na wĩkĩrwo kangi oho orĩo o hau karutĩrwo kaingĩrio kangi tumĩtaga removal and insertion o ka mĩaka 3 bado o kau ka mĩaka 3 tuge mĩaka 3 nĩ yathira na wenda kũrutĩrwo tondũ mĩaka 3 nĩ yathira gatiraruta wĩra no karutwo na gekĩrwo kangi bado na no karutwo no ũkorwo ndwenda kũhũthĩra nĩ wenda kuohanda kana kũhũthĩra family ĩngĩ thiĩ na mbere na mũtũrĩre haya ndagĩtarĩ ndanaigua atumia marutĩte tũmĩtĩ tũtũ na makwendaga kũgĩa mwana nĩ tuge ũkwendaga kũgĩa mwana kuohanda February na wamĩruta rĩu thaa ici ũkaigua mũndũ augaga atĩ atũraga ageragia ũkaigua rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ndagĩtarĩ ugaga kana nĩ atumia meranaga atĩ hihi maikarĩte matakuohanda tondũ nyamũ ĩyo atĩ waruta rĩ nĩ ĩtũmaga mũndũ eterere ihinda iraya ũngĩkohanda rĩngĩ nĩma nĩ ĩtũmaga ũikare ihinda iraya ũngĩkohanda rĩngĩ group ĩmwe ya atumia rĩ nĩ magĩaga na thĩna ũcio ririkana tugire nĩ ĩtũmaga kahinda kore gakora kahinda kanene koguo warutwo rĩ no ũikare kahinda kwa andũ maikara nginya mwaka ũmwe matarĩ kahinda gatarĩ gacoka rĩu gĩkorwo nĩ ũrenda kuohanda na ona mwaka nĩ wathira na kahinda gatirĩ karoka no ũcoke kwĩ ndagĩtarĩ kũrĩa angĩgũteithia kahinda gacoke nĩgetha ũhote kuohanda koguo ũngĩririkana ũrĩa twaugire coil twaugire return to fertility nĩ immediate implant kuri andũ maikara kahinda kanene kuri andũ maikara mĩeri 3 4 5 kuri andũ mekũruta ũmũthĩ rũciũ akahanda haya coil ndagĩtarĩ nĩ atũmire atumia marehe thĩna mũno comment yao makiuga ũrĩa mohete nda nĩ coil koguo makauga ona matiĩ kana no magerie coil rĩngĩ no nĩ wekire wega nĩ gũtarĩria kuga atĩ coil nĩ 99% na gũtirĩ njĩra uyo wothe tugiwa ni 100%. Koguo rate eno ya guteithia mundu ndakohenda niki ino implant ikoragwo ya 99% ota coil na koguo ndiona no guohanda kwina risk ya kuhanda gutire kindu giothe githondeketwo na moko gutire kindu gikoragwo moko ma mundu gutire kindu ki 100%. Koguo na wina eno hari na risk
1% ya kuhanda no ni nini compared na andũ arĩa matekuhanda nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ kĩendagia mũno rĩu korwo nĩ ũrahũthĩra coil na coil nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ atumia aingĩ mũno na wohenda kaũndũ kau nĩ gegũcell mũno tondũ nĩ kaũndũ koru ga kũhanĩkĩra no kũrĩ andũ aingĩ mũno marahũthĩra coil na matiohete nda. So ndagĩtarĩ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ tũmĩtĩ tũtũ tũraria ũhoro watuo rĩ nĩ gatũĩ na gakoragwo na kĩthĩinĩ tarĩu niĩ ndĩrenda kũmenya tondũ ndikĩenda kona no kũigua njiguaga nĩ gatũ gaka atĩ ũraikia haha tu gagakorwo karakũgirĩrĩria mĩaka ĩtatũ kakĩana kĩthĩinĩ. Kanyamũ gaka rĩ nĩ ga plastic na no ũkahutie wĩigue nĩ ga plastic kena ga sponge thĩinĩ kena ndawa kena ga sponge thĩinĩ kena ndawa niko kariricaga ndawa kariricaga atĩa o kuma hau thĩinĩ ririkana gekĩrwo haha kwĩna thakame koguo thakame nĩ ĩrĩingĩra hau thĩinĩ kariumaga o kahora nĩ ga plastic ga sponge ke haha gatagatĩ na niko gakuĩte ndawa hau gatagatĩ koguo ĩgathiĩ through kĩrĩa through thakame kariricaga o kahora thĩinĩ wa thakame nginya mĩaka ĩtatũ ĩthire. Koguo by the time 3 years irathira hatigũkorwo na kĩrĩa na anything haga hatigũkorwo na ndawa nĩ gegũkorwo na ũguo ũrakona white no gatigũkorwo na ndawa ĩgũkorwo ĩthirĩte. Ĩni kanyamũ gaka nĩko gakuĩte ndawa mĩaka ĩtatũ tũtũ twĩrĩ then gaka nĩ karĩa ngwĩrire ka rodi ĩmwe gaka gokaga na inserter yako ti ta gaka kena karodi gako niko gaka na ndigae gabunje ndikanege kuma anyway ũngĩrora thĩinĩ wega rĩ nĩ kuona ĩna karodi kamwe hau thĩinĩ meaning kare kamwe kana hinya gũkĩra tũtũ twĩrĩ gakuĩte ndawa ya tũtũ twĩrĩ ona kana plastic to no ga plastic. Ndagĩtarĩ gũtirĩ o ũndũ ũtarĩ mawega maguo na nĩkĩo tũrauga atumia aingĩ nĩ marahũthĩra njĩra ĩno ya kũbanga ũciari ta twĩre advantages kana benefits cia kũhũthĩra nyamũ ĩno rĩ nĩ irĩkũ? Thengio Karo mũndũ ũrĩa arahũthĩra coil implant rĩ nĩ rĩ advantage ĩmũheaga. Advantage ĩmwe ya mbere rĩ ndarĩ habataraga kũririkana ekĩrĩrwo egũikara mĩaka ĩtatũ ategwĩciria ũhoro wayo athiaga na mbere na kwenjoy matunda mayo. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ ũngĩenda gũcenjia rĩ tuge ũmũthĩ nĩ waigua nĩ wenda gũcenjia kuma ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ rĩ ũgũcenjia immediately koguo no gũthiĩ na ũrutwo na wekĩre we wengĩ. Icio nĩ imwe cia advantages cia kũhũthĩra implant. Haya rĩu tũcokerie kĩũria kĩa how it works tondũ nĩyo main theme ya kĩrathi gĩkĩ rĩ how it works. Implant rĩ ĩrutaga wĩra na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ. Njĩra mbere ĩrĩa ĩrutaga wĩra nayo rĩ nĩ kwĩ ĩmimikaga pregnancy ririkana tugire nĩ progesterone koguo ĩtũmaga mwĩrĩ wĩcirie nĩ wohete nda nĩkĩo ona nginya andũ aingĩ mationaga kahinda nĩ ũndũ wa progesterone. Njĩra ya kerĩ rĩ ĩtũmaga ririkana tugire nĩ nyũngũ ĩtũmaga lining ĩno ya nyũngũ rĩ ĩgatungua ĩkaimba koguo na ũngĩ itumbĩ rĩngĩgeria kũingĩra rĩtingĩhota kwĩnyitĩrĩra tondũ nĩ gĩtungu rĩtingĩhota kũingĩra rĩnyitĩrĩre wega. Njĩra ya gatatũ rĩ haha tũgire hetagwo cervix ĩtũmaga hagatuĩka mucus ĩrĩa ĩkoragwo ho ĩgatuĩka very thick ĩgatuĩka kĩndũ kĩũmũ thick such that mũthuri aita sperm itingĩhota kũingĩra through the cervix tondũ nĩ taga plug komũ very thick. Icio nĩ njĩra ithatũ iria implant ĩrutaga wĩra nacio kũmimikida gũtũma endometrium twĩtagwo endometrium lining ĩno ĩtuĩke very thick
such that itubiriti ikihota kuingira kwinyitirira na gutuma mucus ino ituike very thick sperm ikare moneko na kuingira ndagitari hari handu ngugucokia thutha hanini tondu kirathi giki ni gia guteithia atumia njitikiria tu ngorio na ko ni hanini wa implant no ni maundu meri wa gweta ni ukugite ati hari disadvantages kana rather side effects ri mutumia no akorwo na dry sex kana no akorwo atakwigua atakwenda kuonana na mwendo wake kana muthuri wake kimwiri twiri atiriri mutumia angikorwo na dry sex ri agirirwo gwika ati tondu nona ari na nyamu ino na hituga ni atwiitwa gwikara nao miaka 3 ni solution iriku agirirwo ni gucoka kwi ndagitari wake mariririe uria gwika gutire undu angika ndawa onacoka mari aikonia na ririkana hingo ciothe waikonia na huthira family planning na ina ga side effect kara guthumbura wagirirwo ni gucoka kwi ndagitari generally andu aria makona dry sex ona tuga matirahuthira implant magirirwo no guthie thibitari tondu causative cia dry sex ri ni nyingi muno koguo no wagirirwo ni kurorwo ni kiki kiratuma na dry sex do ndagitari na ndugutwira the reasons that cause kana tutigete tondu muthe turari horo wa implant ngukiendaga uteithie mwiroreri kiu ni kirathi different kia dry sex giti tuika accommodated thiini wa kirathi giki ona giki kingi igubatara kirathi tofauti kia dry sex nigetha twarĩrĩrie maũndũ macio mothe no kaũndũ ũrĩa mũtumia agĩrĩirwo nĩ gwĩka ndũkĩmahutĩrio na hanini aca kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩhunyĩrĩra. But remember, okay, ciũria cioka basi nĩ ũgacokia. Haya ndagĩtarĩ, ota ũrĩa ũmenyerete rĩ parting shot yaku nĩ ingĩenda warĩrie atumia ũmũthĩ tũgũtuma na lesson ya implant nĩngĩenda ũmere maybe ũndũ wa bata magĩrĩirwo gũconsider rĩrĩa mũndũ ekĩrwo kana atekĩrĩtwo. Na kaingĩ mũno ndagĩtarĩ tondũ tũrĩhũthĩra rĩrĩ mũndũ kũria mũrata wake we hũthagĩra kĩ waigua nĩ mwagĩrĩire rĩ we ũgacagũra yo maybe without even reasoning nĩ ĩrĩkũ njega nawe. Parting shot yakwa ũhoro wĩgiĩ implant rĩ mutumia ekĩrwo implant nĩ ingĩmũhimiza mũno o mwaka wathira agathiĩ agekwo check up mainly pressure tondũ tugire implant nĩ tũmaga pressure mutumia ĩgathiĩ igũrũ ũngĩona nĩ ũrongerera kilo makĩria nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka nĩgetha ĩrutwo tondũ kilo icio wongerera nĩ irĩcoka ituĩke thĩna harĩ we. Koguo mũndũ ekĩrwo implant ndũkauge ũgacoka thibitarĩ thutha wa mĩaka 3 ũgathiaga check up o anina mwaka na gwĩthikĩrĩria bado no wega na kũhutia ũkaigua karĩ oho no wega. Ndagĩtarĩ ũguo watwĩrĩte coil nĩ ĩtũmaga mũtumia akorwo na infection ĩno nĩ ĩrehaga kana ndĩrĩ na ũndũ ta ũcio? Ũndũ ũmwe wa ingiuga ũhoro wa implant ndĩheaga mũndũ infections no ndĩkũgitagĩra kuma with sexually transmitted diseases. It is just a pure family planning method. Nĩ ya gũbanga ũciari no ndĩgakũgitĩra harĩ sexually transmitted diseases. Okay. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Harĩ kaũndũ ũtanauga hihi gakĩrathi? Hatirĩ ũndũ itanauga na ũndũ megũkĩũria ciũria mũria ciũria rĩ nĩtũkũmacokeria. Nĩcokia mũno ngatho ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kahinda kau aranĩria na ithuĩ na mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ũhoro wa implant. Nĩ atumia aingĩ mũno toguo wauga makoretwo makĩmĩhũthĩra na ningĩ makoretwo nginya makĩũria ciũria ici hĩndĩ ĩno tũrarĩrĩirie ũhoro wa coil. Ngĩhoka atĩ we nĩ wathoma kaũndũ ga gũkũguna na ririkana kĩrĩa kĩraruta wĩra harĩ mũrata waku wega to nginya gĩkorwo atĩ nĩkĩo gĩkũruta wĩra mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo oyaga ikinya rĩu rĩa gũthiĩ thibitarĩ toguo twerwo nĩ ndagĩtarĩ Kamau ũgathiĩ ũkamenya mwĩna ndagĩtarĩ waku nĩkĩ kĩngĩteithia mwĩrĩ waku nĩgetha ũkabanga ũciari ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na ningĩ ũngĩkorwo ũkĩona maũndũ mataragĩrĩra ririkana kũrũmĩrĩra kĩrĩa gĩothe watarĩrio nĩgetha ũgateithĩka na ũkona ũguni ũrĩa ũngiuma thĩinĩ wa njĩra ici cia kũbanga ũciari. Ngagũcokeria ngatho ririkana toguo ngũkwerĩte harĩa kĩambĩrĩria ciũria korwo gĩciandĩka harĩa kĩanda ciothe nĩ tũgũkorwo tũgĩciamũkĩra. Ngacokia ngatho rĩtwa rĩakwa nĩ Kinyugo Mwaura.